tukiingira thini wa ndeto ino no wega gukimention majority leader umetha thini wa kaunti ya Kiambu ninauge ni yakorirwo kimwita mucemanio ta all the leaders from Kiambu county mugetha CS na murakiheana uria murakoragwo mukienda na ningĩ no akĩigua mothe na andũ a Mount Kenya mauga o ũguo mũraconvinwo nĩ icũng'wa nake na rĩu marĩ convinagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki niwe marĩ iguaga Maina maũndũ marĩa waria ũhoro wĩgiĩ majority leader atĩ nĩwe convener witũ niĩ no njuge nĩ tũmũhete gĩtĩo ta ikaria Kiambu no wega kuga ithuĩ tũtietirwo ũguo arauga atĩ andũ a Kiambu atongoria members of parliament a Kiambu nĩ metirwo ongoro nĩ metirwo niĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo niĩ ndietirwo na niĩ ndirĩ ndetwo handũ nĩgetha tũhote kũhe president CS kana ona PS ũrĩa tũkwenda ithuĩ ta atongoria Kiambu oma nĩ atĩ nĩ ndakĩmũiguire akiuga nĩ twetirwo atĩ tũkĩrwo kana tũrute Moses Kuria atĩ na tũgĩtĩkĩra wĩra wa ma nĩ atĩ niĩ ndiarĩ mũcemanio-inĩ ũcio na andũ a Kiambu na andũ akwa Juja nĩ moĩ Moses Kuria nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno ona korwo tũgoragio Moses Kuria kana mũndũ ũcio aratuĩka wĩho niĩ ona ũcio wĩho ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona na maitho maya makwa nĩ mũndũ itoĩ ndĩraigua nĩ wa Gatũndũ North na nĩ wa koguo ti nyumo mũneanire ongoro nĩ maneanire niĩ ndiarĩ ho namba 2 clip ĩyo wathaka harĩa ya Kimani wa Icũng'wa akiuga ndendagĩrio guo ndendario guo no wega kuga nĩ moaine mũno na deputy president na no wega gũkĩra andũ aitũ nĩ wega tũheane gĩtĩo na no wega tũhe mũtongoria ũrĩa wĩho kahinda-inĩ gaka gĩtĩo mũtongoria ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa Mount Kenya region etagwo deputy president Rigathi Gachagua no cio nĩwe mũnene witũ wa kĩrĩma nona kana rĩngĩ nĩ ũraigua andũ nĩ mathondeka mwarĩrĩria wao mwena wa east andũ arĩa mwena ũrĩa wa Meru andũ acio tondũ nĩ ndakĩona arĩa mauma ho icio nĩ njamba cia Gachagua ciothe acio othe mauma mũcemanio-inĩ ũcio tiga mũndũ ũmwe tu nda doubt kidogo andũ acio othe a Meru acio nĩ njeci ya Gachagua na Kithure Kindiki nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno thĩinĩ wa kĩrĩma na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na mũthuri ũcio nĩ ahete deputy president Rigathi wa Gachagua gĩtĩo na niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ makoriĩ thiriti yao na deputy president nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaikagia kura cia Mount Kenya no gũtuĩka deputy president mũndũ ũgwĩtwo CS Kindiki arĩ ũmwe wa andũ arĩa mendaga gĩtĩ kĩu na nĩwe warĩ na kura iria nyingĩ namba 2 arĩ Rigathi wa Gachagua namba 3 arĩ Mũturi nona ka warĩ na kura ĩmwe nĩ wega gũtambũra atĩ nĩ warĩ ũmwe warĩa mathuragwo mũthenya ũcio nĩ atongoria Mount Kenya ndenda kuga kũrĩ andũ matarĩ metĩkia maumĩrĩra marĩa marehirwo nĩ His Excellency the current President of the Republic of Kenya William Samoei Arap Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ deputy tondũ maumĩrĩra marĩa marehirwo after gũikia kura ĩyo marehirwo Kindiki toguo wauga ena kura iria nyingĩ gũkĩra Rigathi wa Gachagua no we mwene agĩtũikaria thĩ agĩtwĩra mũndũrũme aikagia mũtumia ũrĩa kwenda rĩu no amũikaria thĩ His Excellency the president hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president agĩtwĩra we nĩ arenda andũ a kĩrĩma tũmwĩtĩkĩrie akorwo na deputy Gachagua na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ makĩrakara na andũ acio raigua marakarire amwe ao nĩ acio maragamba gũkũ makiugaga matikũgũra guoya niĩ ndĩrenda kũmaringĩrĩria Gachagua mamwĩtĩkĩre tondũ nĩwe wĩho na gũtirĩ ũndũ mũngĩka akorwo tiwe deputy president ũmaringĩrĩria kĩahinda ndĩmere atĩrĩrĩ gũtirĩ na deputy president ũngĩ mũkuona
nginya tunine miaka 5 tuthi githurano-ini mundu athi murengo uria agakorwo ari no kahinda-ini gaka haha tuikarite deputy president wa bururi wa Kenya etagwo Rigathi Gachagua ti Kindiki Kindiki ni CS uhete deputy president giteo uguo andu akirima tutige gwitikira kuhurithanio na nie ndarora na maitho ma kiroho ni ndirona hena gioko kirenda kugayania kirima ni ngauga andu akirima rekei tuhige tondu mbogo ititwaranaga hamwe ni kwendana citwaranaga hamwe ni getha uru ungiuka tuhote kuvamia andu akirima ndamuthaitha endanai na mutie maguta maria me iguru na maguta maria me iguru tha ici ni ma Rigathi wa Gachagua na mundu rumenda rutagwo iguru rekei tuhe gitio Rigathi wa Gachagua niwe twi nake kahinda-ini gaka ngirikia njire andu ajunja inyuĩ nĩ mũĩ ndĩ mũndũ hete andũ gĩtĩo andũ arĩa othe makoretwo mathurĩtwo nginya ma MCA reke mũndũ aheo gĩtĩo kũringana na level yake hĩndĩ ya gĩthurano yakinya nĩ tũgakinya hĩndĩ ya kwamũrania ngano na thawani angĩkorwo mũndũ ndekũmũtĩa angĩkorwo mũndũ ndegũtĩa andũ arĩa me igũrũ rĩake onake ndagĩrĩire gũtĩo ona kũrĩa arathana no nginya ũtĩe andũ kuma igũrũ wikurukite nginya uria munini nigetha tuhote gwaka bururi wa Kenya na maendeleo mau maragwetwo haha nimo matingioneka andu makirwaga ona ungitura kuma thio ya gwaku mugo wina mbara na thirikari wina mbara na munini wa mutongoria wa bururi uthiururuke ku kimeraga uhoro wa thitima andu gutiri kindu kingi meriragiria bururi uyu ta thayu andu aitu ni mahotaga kumagara magathi magetha indo ciao makarera ciana ciao na andu aitu akirima mekio ti ahoi uguo na korona no thitima yo mundu no ahote kwikirira kwina thayu rekei tuthingate thayu wa Mount Kenya region tunyitithanie kirima gitu tuhote kwaririria andu acio angi kana ndurire icio ingi twi thiinie twiri andu amwe manyitanite me kindu kimwe ngauga andu a Meru onao mena right yao ya guthura mundu uria ungimaririria no ti kuga ati we niwe deputy president ucio wathurwo ni wega mariririe tondu ni wa mwena uria wa east no mumenye mwathura mundu hete deputy president Rigathi wa Gachagua gitio kinene muno na ni etikirie ndoketi iri aheirwo ya CS wa maundu ma ugitiri uguo gitio gikwe thiini wa Mount Kenya region tatika tuigwe miario ngi haha ya mubunge wa kuria mwena wa Maragwa mweciwe mugo tugicokereria hau tondu handu ndirona turora no kidogo iguru rigi maendeleo na uteti ni ndirona ta kurathi na turagucanie kaundu tatika tuigwe nake muheshimiwa wa Maua aroiga atia. Uliambia wenye walikuwa na impeachment ya Gachagua that hiyo maneno hutaki kusikia na ikome na ikome na ikakoma. Meaning these are your people. Na ukiwaambia wanawacha. Does it mean saa hii tena kuna genge ingine ikiongozwa na the leader of majority yenye umeamusha ndio sasa iende ikisema Gachagua ni tribalist, Gachagua ako hivi, Gachagua ako vile. Bas ongea. Article 148 ya katiba yetu inasema the president and the deputy president are elected on one ticket. Tikiti moja. They are elected on one ticket. They are Siamese twins. They are Siamese twins. Gutire wada na wa mgogo. They are held together. Na kwa hivyo niambie viongozi wengine hapa, you cannot disparage the deputy president and at the same time you say you are supporting Dr. William Samoei Ruto. That's a fallacy. Hiyo ni uongo, lazima tuambie watu ukweli. Let us be humble. And Bishop, your sermon was spot on. It has really touched me. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. Let us listen to people with empathy. Let us tunyenyekee wananchi. Oya, mwesimu meriu ni ndiko mechambua muno gwenda utwire wa migwa atia tondu ndaigwa na no wa Maua ara address na ndaigwa ta kuri na mundu wiho gwicia ndiwega ni gyo kiu uria mwesimu kwibira roiga undu wa mbere ni no confirm
ni ndi ndaikara mucemanio wothe ngaigua ukibangwo impeachment no of course ni ndeto ciihurite guku ukaigua kwina list iro uyu no list ino yathwo ni gikaga koguo na ni uria ngwirire kihumo ungithikiriria teti ni gukorwo na maundu maingi muno maria twaragia but what I would want to say no njuge everybody ena right ta muteti ya ku express their views oguo mheshimiwa Koimburi akugaga respectively na Koimburi ni gutongoria andu nengaragĩrĩrio ta mwaki wa thigara na Mũgĩkũyũ ugire yaikio ikagie rĩngĩ na kiria nĩ kiria mutitimũrano wa mbwe nĩ ũrĩa hathiaga andu rĩu koguo no nginya magatindĩkana hapa na pale andu magietha space but what uria niĩ njũĩ kĩhumo kirima gitirarwa Murang'a matirarwa na Nyeri as people na Nyeri kana ndirarwa na Kiambu kana Kiambu ndirarwa na Kirinyaga kana Kirinyaga ndirarwa na Meru kana kiria kingi na mheshimiwa Koimburi no akwire we are one people ona tugithio thoni tuthiaga ndoro igwa tingania ndangihika kuna ndu wa kina na kina na Mũgĩkũyũ nginya tene anyitanaga hindi ya haro hindi riu kuratuika riu tureka ati nie uri ingiuria atongoria kana haria nie nugamite let us unite for development tondu riu twina thirikari we are in this government Koimburi thirikari-ini nie ndi thirikari-ini ino thirikari-ini ithu twethire na twethire na ruo na maithori ona Koimburi ni oi riu turatuikire president ni aronire 40 billion tende no arari kuria China ithu tugitindika twina mheshimiwa Ndindi na aria angi and other leaders riu ni turakena ati turaigua 17 billion out of 40 billion ciroka kirima 17 out of 40 billion out of 40 almost 50% nie maundu macio ni muingira twambe twari tumenye ora tukwamba kurikia barabara cia mau nijue mheshimiwa Koimburi ni augire tutiri agota no ni kuri wira uria tutangihota kwirutira ithu enyewe tawa kurikia barabara cia mau kurikia ungikorwo ni kuri dams cia kwamite ungikorwo ni kuri thoko cingiakwo etagwo facilitation uko ngire tukwirutira wira nie na mheshimiwa Koimburi na aria angi tuikare thi tumenye niha twatereire mbao ati iria kuria mathioya ndirauma ciringi 30 kana 40 handu ariuma ciringi 60 kana ciringi 100 I can tell you ingitwo mucemanio wa kwarĩrĩria iria umuthi nie ni ingikorwo ndi haria mustari wa mbere tondu gwakwa mathioya guthire mucio tari ng'ombe iria kana 80% ya micini ng'ombe yake ya iria ingitwo mucemanio umuthi kwarĩrĩria uhoro wa kahua na twanathie micemanio gwendera twathia Meru nituthiite Meru kwarĩrĩria kahua na tuthiite Kericho kwarĩrĩria uhoro wa macani tondu gwakwa 50% ni kahua na 50% ni macani nayo nio twetaga kindu gitagwo GMR guarantee minimum returns twambe tuthie tumenye ni atia tungika kahua kilo ikinye ciringi 200 macani makinye ciringi 200 GMR ni athire ko tondu ritura that is what now we should be discussing no mheshimiwa ni miaka iri turari horo ye miaka iri niko ndĩrauga atirĩrĩ niĩ na mheshimiwa Koimburi rĩ we have a role ĩkũrĩa mbunge gũthondeka mawatho that is one then executive magĩrĩirwo ku implement tondu acio nĩo ithuĩ twa appropriataga mbeca ita budget tondu nĩ ithuĩ tũkĩhĩtũkagia mbeca kũrĩa mbunge twahĩtũkia rĩ andũ a ku implement nĩ executive acio nĩo magĩrĩirwo kwĩka atĩa ku execute so no nyende tumenye ũrĩa tũngĩka ta MP akĩrĩma regardless uyu no wa murengo fulani uyu no wa murengo fulani twambatie bei ya iria twambatie bei ya kahua twambatie bei ya macani twambatie bei ya makandamia twambe turwirire project iria citu ciothe cia kwamire ciambe cirike riu kuma hau ri twambirie gutindikana uhoro wa siasa na ni atiriri 2027 ri gutiri mundu gakorwo na giti ona giakorwo kiri free ona wakora mambirie gwa Koimburi ona gwa Koimburi matire marambirie wakora maihurite ku ona president ndakona giti giake he will be defending his seat even the deputy president everybody but for now tondu tukirutite wira tu miaka iri the next 2 years or 3 years tuikare thirikari ino
tuikare haria gatagati tugerie gutiria gikeki kinene tutware kirima gwakinya hindi iyo ri thigari ingi giethwo ri tugagikara metha-ini ni mugote gwetha gikeki giki agikorwo no igwa ni twaigwa kwina icungwa kwina gacagua na kwina Mount Kenya East ni ya hahura ni tukuhota thaa ici ngwicio nio meyumiritie ni tukuhota gukorwo tukihota gutaha kiumo ngwire horo ama twina cabinet secretary igana thirikari ino ya President William Ruto. No, they are almost 7 cabinet secretaries. Umwe ni Rebecca Miano wa Tourism and Wildlife, ucio Dr. Karaja, ucio wa Girigasha, twina Alice Wahome wa kuria Murang'a, twina mutumia gwetagwo Margaret wa ICT wa kuria Naikuru, twina ucio Kidiki, Kithure Kidiki, no rugamirie interior, twina Justin Muturi, we have cabinet secretaries in this government. Natika cabinet secretaries, ginya principal secretaries. We have almost half. Tiga icio ginya macio na maundu maria mangi. Twagirwo gukorwo tukihuthira andu aya kumathira andu itu kuria ku kuria kirima. Na tiga acio bado ona deputy president umite kirima. Umite kirima. Tiga acio twathie bunge kuria tukona koiburi. Majority leader no wako wa kirima. Chairman wa budget no wako? Akirema. Chairman wa farafara no wako? Farafara. Wako le adia. No akirema. Chairman wa Girigasha no wako? Ni mutuga wako le Meru. Nekali nyuothe. Ona chairman wa ICT. Ona chairman wa finance. Reke tutige kwiyanirira muno. Ithoire ki? Mwaniriri. Ithoire mwaniriri. No, we have enough people. We have enough resources na itene irio twina cio ino thirikari ni irio twinayo kihumo that one me I don't have any doubt na nikio koiburi nie ndiguthie kuria kumatha thitima ni nyonaga ingithie kumatha barabara gutire muri unjokagiria murango ingithie kumatha ginya computer nigo ciana cia kuria mathia cio ni horo wa digital jobs ingithie ginya kumatha horo wa mai ingithie ginya kumatha solar dryers tari window president arokite ndaramathire solar dryers ni njiguagwo ona part of this 17 billion ile irageka barabara iragera mathioya we no ume thirikari-ini iyo kihumo riu ni nguikara hau thiini giginya ni piu wakinya 2026 ni tukona maundu magako mari very clear ni njui mwena uria ni kuri mwena ugakona Kalonzo kona Wajakoya ukora na andu aria angi ni kuri mwena uria ungi ugakorwo but right now we are the government, me and Koiburi we are in government tukoragwo turi majority side na no nginya tugiginya ne thirikari-ini iyo na niwe ni kurokire andu angi na ki we must tugerie gu squeeze piu nginya tuhakikishe most of the resources if not all tulitigegeuka ciothe nicio kakundu gwitagwo atia waga kirima niguo hindi tukarugama mbere yao tukimera ni mwatuthurire twikite kina nini Mheshimiwa Koiburi turi hau nigwa Mheshimiwa Mugo akindarira iguru rigi na nima twina andu aya othe no ni ati dio kana ni kurira mucokaniriria wa andu aya nigetha tuhote kumatha ni tondu nima twina CSS twina PSS twina deputy president twina majority leader twina chairman wa budget finance no we you know farafara dero ginya Girigasha maundu maingi muno makiria ni turi niki kai tureteka Mheshimiwa Koiburi reke njuge maundu mangi ni maguthekia andu tondu no witwo ritwa inene no ukorwo nduri na indo cia gutwara gwaku na maina ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ maitũ nĩ arahikĩrĩirio kũrahikĩrio bibi number 2 na rwario no rũrĩa ngũkiugĩte atĩ no nginya bibi number 1 akĩheo gĩtĩo na umĩte kĩrĩma gwitũ na wa mbere ona akĩheagwo gĩtĩo ona ithuĩ ta aikari a kĩrĩma twambe tũmũhe gĩtĩo tondũ ũcio nĩwe mami witũ nĩwe twĩnake kahinda-inĩ gaka bibi number 2 harĩa arokĩire rĩ ndanokoro ũguo arokire kũgaya mahinya na no wega kuga thĩinĩ wa mũciĩ gũitĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa gũkama nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩrĩa tuiguaga nĩ kĩa baba nĩ kũrĩ njũng'wa ikaragĩra cũcũ rĩrĩa oka na nĩ kũrĩ itĩ cia ciana ona ingĩ cia guota mwaki ciakagwo ũguo tarĩ tũmĩbomu ciothe nĩ itĩ na tũtirĩ na thĩna no ndũngĩhikia bibi number 2
oke aikaragire giti gia baba na kia maitu witu ria mukuru ati mutwirage ati riu twi hamwe riu no tuthiete wega ithue Maina na ndirenda kuga tutiroretwo no tutire arore na ritho ria tha kuringana na uria twaikirie kura. Number 1 giti gitu kiria kirari kia bata muno giti kia mbeca ni kirathire kiria kiratongoragio ni ndungu na nie ndungihingicithania wanjie kuhe ite cia mithemba ingi unjehereirie kigina na ithuĩ ta andũ a Mount Kenya region na gĩtarũ gĩkĩ kĩa Nairobi gũikũrũka ũguo Mount Kenya nĩ ithuĩ tũrogotaga igoti rĩrĩa inene. Ũguo nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩgitĩra mbeca cia bũrũri, nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo na gĩtĩ kĩu. Niĩ tondũ thirikari ĩyo no ndĩrakĩona ũrĩa ĩrathiĩ, no niĩ no njuge tũtithiĩte wega. Andũ a kĩrĩma nĩ kũhenererio tũrahenererio, ũkeragwo nĩ mũrĩ na gĩtĩ kĩa majority leader, na tondũ atuĩka majority leader nĩ wagũka kũhũra maitũ. Nĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ kĩhũrage maitũ witũ tondũ maitũ nĩ arahikĩrĩirio. Rũgano rũu rũtiratwarana ona hanini na wendi witũ ũrĩa twathuranire naguo na ngoro theru, tũkĩhe His Excellency William Samoei Arap Ruto na Rigathĩ wa Gachagua kura iria ciothe twaheanire kĩrĩma, tũcoke tũcenjanĩrio andũ tũhe itĩ cia gũkama mũtwĩrage no tũrathiĩ wega mũgo. Niĩ meciria makwa na ndigwĩciria ndĩ mũgũrũki, ngĩthoma magathĩti na ngĩona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nduĩke atĩ rĩu mũkũnjĩkĩra ngima kanua ngire. Niĩ ndigũkira, ngũthiĩ na mbere gũtetera rũrĩrĩ, ngũthiĩ na mbere kwĩra andũ ũhoro wa ma. Ta rĩu twerekeire gũcoka mbunge Maina, na kwĩna bill ĩrathiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ hĩndĩ kũrekwo public participation ĩkoniĩ ũhoro wa rũni rwa high education, na warora cluster ũrĩa mekĩrĩte na cluster ukona hena wenji no kuri hena ũkora mũnene mũno. Na thĩinĩ wa Mount Kenya region mũmenye ta rĩu gwakwa twari ũhoro wa Juja nĩkuo ndĩna university ĩrĩa ĩrakua capacity nene mũno, ĩrakua students aingĩ mũno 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 mũno, na warora ukona ũrĩa mekĩrĩte ũngĩhota kũgauge thĩna wa mũndũ na kĩ ũraũthima na kĩ nĩgetha ũmwĩre we ũrĩheagwo 20%, we ũrĩheagwo 30% rũni. Niĩ ndĩrauga mbeca ici ciragĩrĩire gwĩkĩrwo handũ hamwe o ũrĩa tũrarĩ na mbeca cia HELB, mũndũ ũrenda gũkomba mbeca agakomba. Na mbeũ ĩngĩ ngĩrĩkĩrĩria Maina, thogora wa gĩthomo nĩ ũgĩire goro mũno. Tũtingĩtĩkĩra o hĩndĩ mũrehage bill cia gũcenjia mawatho nĩgetha mũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mũciari. Mwana kũringana na watho atigaga gũtuĩka mwana akinyia mĩaka 18, no ũcio nĩwe mwana ũrĩa tũtwaraga university. Niho makoragwo marĩkĩtie secondary na magakorwo rĩu nĩ mathiĩ kũingĩra university. Mwana ũcio ndũngĩnjĩra akua rũni, niĩ ta mũciari rĩ ngorwo nĩ ngarĩha rũni rũu, kana nĩ ndĩrathimwo ũtonga wa mwana wakwa na ũtonga wakwa. Mwana ũcio nĩ mwarĩkia kweheranĩra oya kĩbandĩ, nĩ atuĩka mũndũ independent, nĩ anjia kwĩikaria, nĩ anjia maũndũ make ma mũndũ mũgima. Ũguo agĩrĩire o ngoro nĩ rũni atige kũrorwo ta mũndũ wĩ kĩndũ, tondũ warora indo ciakwa rĩ no ti ciakwa, I mean ti ciakwa na mwana. Mwana arĩkia gũkinyia mĩaka 18 nĩ agimara, nĩ arekwo athiĩ ngoro nĩ rũni arenda gũkua nĩ akue. Rĩrĩa akandĩkwo wĩra athiĩ akĩrengagwo kũringana na wendekithie kana na ũrĩa tũhĩtũkĩtie kũrĩa rũni rwagĩrĩire kũrĩhwo rwa HELB. Niĩ ngauga kwĩna bill nyingĩ mũno mũgũkorwo mũkĩrehe na tũkorwo tũkĩũranwo, tondũ no nginya njikaranie na andũ aya maheire kura. Andũ aya nĩ agoro mũno, no nginya tũmahe gĩtĩo na tũtigeti. Ndĩrauga ũguo tondũ arauga atĩrĩrĩ twĩgiritanie na thirikari biũ atĩ nĩgetha andũ aitũ mahinyĩrĩrio tũheo maendeleo. Kaba tuma no na thirikari ĩno angĩkorwo gũtigũkorwo na waragania ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhinyĩrĩria kana kũrĩhia magoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maina ngĩrĩkia mũririkane nĩ tũrĩ na bill ya hĩtũkire last financial year ĩkoniĩ affordable housing. Affordable housing ũngĩmĩrora wega no mĩrore na maitho merĩ, wĩira wa ma
tora finance affordable housing, igacoka nyumba icio ikendio, igacoka igakwo ciea-inĩ iria tũngĩaka mathukuru. Ũngĩrora nyamũ ĩyo wega, ũma nĩ atĩ tũrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Wanjikũ, tũrathiĩ na mbere kũmũiga thĩ. Na ũririkane tũrarĩ na bill ĩno tũraikagĩria yes na no, ĩrĩa ndaikirie no niĩ. Na niĩ ndikauma hau. Ndikame support ole. Ona yokegerete rungu wa metha. Nĩ rokegerete rungu wa metha na ndĩkĩgetereire. Megũrehe kipengere kahora. Na tondũ nĩ marahikanirie rĩu tũhinyĩrĩrio kũmĩhĩtũkia. Niĩ ndeikaraga na andũ aya matũthurire. Nĩo ndĩthikagĩrĩragia. Manjĩra tũthiĩ tuge ti njega, tũgoka tũkauga ti njega. Manjĩra njuge nĩ njega, tũgoka tũkahĩtũkia. No ndikwĩgiritania na thirikari nĩgetha ndoko mahinyĩrĩrio. Ndigwĩtĩkĩra. Nĩ tũigua mheshimiwa Mũgo rĩu harĩa ngwendaga tũke rĩ. Nĩigua nginya mheshimiwa Koimbũri nĩ okire. Tondũ tarĩu ũngĩthikĩrĩria speech yuma hau kabere, ndaigua atongoria o a kĩrĩma makĩaria mũgarũ kana very ũtiganu na atongoria acio angĩ a kĩrĩma. Nĩ mĩario ĩrĩ yani nĩ andũ a ciana cia nyina ũmwe no itiraharia ũndũ ũmwe. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrekererio rĩu mheshimiwa Koimbũri rauga niĩ ona kabanja kwĩgirĩte na thirikari atĩrĩrĩ reke tũge abonyitĩre ũguo nĩgetha twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria tũke tũkire ndereti ĩno na no ikie mwa waku na nĩgetha tũkĩa. Kameme TV. Bosco, in Zari, nothing is certain. I don't think we'll ever be the same again. Will you survive the jealousy? Unajiona tajiri, eh? Zitaisha tu tuone utaringana pesa gani. The secrets. Ukiambia mtu yeyote Bosco.